So negera andu kiria mendaga Ngai mune ngoro tio tirokiuga ni tinagira na andu marauga ni makagio no Ngai yasa hari ore oni oikare the mutigakorwo na Ngai tiga toguo kioro nyokaigua kwerwo na atongoria othe na tungateri cioro cio imwe na oria na nĩ cia kũrehwo irehirwo na ngari aya angĩ nĩ mũgũthi na hau wathiĩ ũguo na nĩ ũkũigua harĩa haranunga nĩ hau direction yaho ni pumsi. Now what are you laughing for? Pastor Sir James? Why are you laughing for those people? Athuri nao marugame girini na makahenio tene kurathima tekirathimo kirathima na mathugumo kwenda huko orega guthugumira ciana niki sikauma hau joga thugumira magicoka cukuru baraka ya kurudi shule nikuhuthio tumurathime kou tikundira ashimwa marega korwo marathime niki na tungateri na afia bebe cia mwena uyu irarathimwo ni afia na mama county na cio bosho ni athuri a kiama mamako maheni na madness. That is far-fetched theory that is neither here nor there. Ni kunyararwo kwaja kioro kia president ko githikirigicirio na hama ona ndoramenya hari akiri attend for that sue. And I always ask you, ogatuika wa bata wakua nigetha riho we ithandũkũ na rĩigĩrwo keruru rĩkĩrwo ga tent ta harĩa rĩrĩ rĩtirahĩa nĩ riũa na rĩu we muoyo na mũndũ wa gũkũnyitĩra iburi hatirĩ. May God forbid. Akorwo nĩ ngaigwo kĩruru-inĩ kana nĩ ũkaigwo kĩruru-inĩ ambĩrĩria kũenjoy kĩruru kĩu now. Possession yourself. Start possessioning yourself. We are getting somewhere. I say you are getting somewhere. Yes. In Jesus' mighty name. Amen. Ndogetekere mũndũ wa gũkinyĩrĩrie. Anjĩrĩria ũmũthĩ. Commit yourself. Devote yourself. Be loyal. You shall be established. Come on, tell somebody, I'm being established. I'm being established. Praise him. Say, I am established. Use your microphone to shout, I'm established. I am unstoppable. I am unstoppable. In Jesus' name. Jesus' name. If you hear what I'm telling you, prophetically, before the end of this year, some of you will be too strong to dare. God will put you to permanent fire, permanent ablaze. Eko mundu ciragirwo ni andu no magacoka makauga okay uguo mothe mwoga ni wega no nuguthi kumwira tona na mwaciraga no nuguthi ona kuria wabici no riu ri no kwambata Sasa ni athie eguku ona ngari yake ira na kuria no nuguthi ndara Ngai amukinyie hau. I was telling Sir James Nyamucia githaka, if you can remember the story, ne cianogirio no thamaku wa muruthi etagwo king of the jungle. Cigĩtana mũcemanio pastor Huroka Karathi cikiuga no nginya tũkanie muruthi na tũmũtunye thamaki wake na tũkũmũdinaĩ gũtwatha. Magĩtana mũcemanio bea huko ngĩrĩ nyau nyamũ icio ciothe thungura thuya ngũkũma ndutu njogu njege kĩihũ cigĩcamania mũcemanio warĩ mũnene mũno kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya kĩũra nyoka othe nĩ maugĩte enough is enough. Mwaria wa mbere akĩrũgama akiuga nĩ atũkuaga ũru mũno atuire arara matũkora tũtigũcoka kũũra rĩu. Magĩcira makiuga no nginya tũtĩe mũrũthi. Hwaĩ-inĩ agenda cithirire marigĩtwo nĩ megwĩka rĩ mbwe ĩkĩoya guoko kiuga ciamani arĩ ngari ciamani ndendaga no woni. The best thing gũtĩe mũrũthi nĩ kũmwĩkĩra ngengere ngingo nigetha rĩrĩa rĩothe arathiĩ akagambaga kori tũkamenya mwena ũrĩkũ tũkehera agoka akaga andũ a kũhinyĩrĩria cikĩhũra rũhĩ mheshimiwa mbwe ũguo nĩguo tũgwĩka athuri makĩiguanĩra
gukihoywo nigetha mainuke matana-inuka wa mabuku akiuria atiriri ni mwahitukia wega no no guthie kumwikira ngengere hau no mucemani wathirire hau tondu mundu onyamu yakuraga uguo ndikerwo niwe iratwara ngengere iwe ngigathio ai mbuku ikarora uguo thwari gegathio ciahurunjukirio uguo uhoro wa ngengere ni wega ni agikirwo no hatiri mwikiri. The meeting was ended that way without an agenda. Hau no Biblia ugaga atiriri ni magaikara thi ni magacira na ni magaicuhia muti wa bara no muti ucio ri ndukagacira. Aca guikara thi matiragirio ni maikare thi ni macire ni madiscussi ni mabake no mucemanio wao muti wao ndukaruta wira against you. Gutire muti wa bara uhariririo. Their meetings will be ending unceremoniously. Tamekuria no guthie. No guthie gwika uguo. Who will do that? None will dare. Nigwendo nyite haha amurata wakwa otire mundu onawego ogiaotia weita Jesu thakame nerutera eruteria nigwendo nyite haha wega murata wakwa otire mundu onawego Jesu thakame okay koroti kwirutera eruteire nobody could dare. Ohonokio witu uria tuhonoketio naguo umanite na commitment na devotion na loyalty. Mwathani ni kuheana heanire na agicommit hari guciara kanitha agituika loyal hari ithe. Otherwise ni anga compromise to ni shaitani na mahingure bekeria megate na majengo za pride to shetani amurite tu mahiga megate to ajie kaundu kari to he akindu na ko Jesu ni compromise ko tale noyo waithe umothe Jesu akiandegia megate kayore ahana Jesus watongaren muronire Jesu rahana guku kwa baruhia akihana oguo riu agiregie na mutumia na ciana guku nguru. But he was loyal to the Father. Now kagamorio dekago dogi otigorio naga iviageka. So he was committed. And let me tell you, Reverend Murithi, Yes, sir. if you're not loyal, even to the on account of the mundo do loyalty, digo kwera dukaga ya kidu ona dukari adora wana kamatire promotion na matura mafuta kwa madika gogo na korea akorage kampuni ya kanana ni mundu utari loyal todo futa go ni kwaga loyalty agikuruta era ofisi ya mundu kindu kiabrene kumenyerera indo iria wakorire. If Mwani is loyal to me, she would have left my office earlier before. Earlier before, I am a no-nonsense person. I want to see how do you take care of your computers. How do you prepare? DJ Jora would not be here. Akona mudu mo the speaker here. Rosio wayane atueka. Rosio speaker screen ititirona. Agarosio kegatire guitar gereko. He could not be on top there for all those years. Royalty, commitment. These guys from Gedima TV, they are there because they take care of the properties. He is holding a camera worth thousands and thousands of shillings. For him to be in Gedima TV, the way he handles the camera will make him remain. Okay? Na Biblia kauga, ogiaga kuhoke kana kinini, ndoke hoke kana kinene. Ogiaga kuhoke kana kiene, ona giaku ndoke hokerwo. Nikyo gutura wi mwandikwo tondu ri mwihokeku, koguo Ngai ndagakwihokera giaku tondu ona kiene nduri wehokerwo. I don't know whether you got me. Akoro wandikitwo nduka-ini ha mundu na niho uiyaga. Ngai ndagakuhe kindu giaku tondu thiini waku wi muici. You are a silent criminal. Na nikyo nguraga gukorwo tari talkative ti kuhonoka. Kora ndu mobito mari akiri, monaga utari uthingu. No ni criminal horeru. Titi mwaria muno.
the criminal ihori ro gukora gyo guona ritho tu gwatu ane mwega endete ngai ti ngai ona gini thina. And I repeat this thousands of times gutora jugaga atugateri andu angimuonaga haha mahoreirio gutamariega tiega ni thina arogea kindu nirio ngimenya no arogea andu a wira nirio ngimenya no ni irumi iria mangirumu hindi o ku wira-ini mukinyukirie wiki no kwire wona mundu agithii uguo uge ati ni mwana withu itu mwega ni kuhara arora thimo wone o urigo no yo ikane bata kegei na niko igwa mundu gwitoka gumo-ini bishop okeina watutigire tondu we ini thina wa gutuite mwega wale witu that's funny aya ogwo ni thina wa gutuite witu ndone hunjiri andu aingi muno gacoka ngarora guo ngamaga ngarigwo matuikite itu aitu atia ni thina wa marehete matiari aitu ni ngoro yari broken nenda gwa hunjiri age hinya hure weru akirito kagwa riu hano bishop JJ gwa he someone be healed okagithikiririo nekete time hono kugo ginya karorogo ginya kona ikarito guo kihuju uguo tari ora mundu etagirira shida no ona ndagitari agika uguo heka undu mundu etagirira shida no uguo tiri ukona gandu maikarito ko cina ne kurikira ndari witu ni hari akinyitio ni stress ha mutuite witu. I have worked for Royal Media for 17 years. Tataro ruteire kambuni imwe miaka 17 na ndiafutirwo. My space is there up to date. Omuthi ngiugada shoka kuo. It's a matter of phone call. Ginya show yako ya Saturday ndire ya heano. Ingihora thimo imwe tujuga munene. Lego kawira Saturday. Gotiri odoke gitege yaku kiro hau microphone hau because I was loyal to the boss. I was loyal to the management. I was loyal to the owner. But you yourself, you're not loyal. The reason why you will never be established is because you are not loyal. And you'll never see the results of your labor. Ndokona mashira mairo yako. Kwa de keto thibitare ine na hoino keino kawe na dawa igire muhuko oyo na igire oyo. Ekona kodo gwethe kwandikitwo soja na tu akorora meici no akorora andu awira makiuma bagi ciao omenye andu cio meko mdos ama manager anajua they are not faithful, they are not loyal. And tell you something, loyalty will establish you. Tareke ndimuonie ka undu mureyo na ile inyuothe siasa cia Kenya Kwanza na Azimio mobunge wothe urarugarugaga umuthe Azimio rucie Kenya Kwanza matinona kindu neguo onake andu ara marare royo ma royo tu garu ya junior kuga o Ruto makofi ya Ruto koja tu Ruto makofi ya Ruto. Sasa garu ya junior akona office mbili unataka kwenda nini tupeleke Sir James nini unataka enda ofisi gani? Mulisikia Deputy President Honorable Rigathi akiuga tegaruya na ofisi igiri gwakena kwa munene. Why? Loyalty, come on. Loyalty. Na dotaya ni mamenagwo. You may fight somebody akirwa na Pastor Sir just because he's loyal to me. Oh, ni wakiragia tu na munene. The same when he goes through. Let me tell you, most of the secretaries go through pain. Todo era gwendeta kuona munene na munene amuri retale ku. Mimi nafika pale naambia mweni, "Ni onyonete." Asa, "Wewe kakonyona?" "No goranyona." "Okay." Wekera afisi. Leo mweni akwira andu atia? Dareko. Na kesho nera virudeko. Bara hareo. Loyalty is worth paying the price. Loyalty. Nikuwa ndorio hetwo wike tare waku.
Nikyo gĩgĩtuĩka established admin. Why have you been administrator for this church for almost 10 years? Just because of loyalty. Na mundu loyal ni consultative. Consultative. Somebody who consults. That's loyalty. Don't do things like it's your own. It's not your own job. It's not your business. So consult the boss every other time. The gift here is na Pastor James in the mono. Na ni ukogwatia ni ukohoere muthuri uyu. Consulting, reporting. Every time we tell go kugithomo gigithira. Sir James must be on phone. Papa Askofu, ni twarekia thacigana kuma kwega ni tugucereirwo hanini ni undu wa undu muna. Wherever I have the reports. Cia mwoni gigacoka guka. He reports. Damugo jesu tukuninyonaga thimo jekiona nona kana digeke. Consultation. Murithi gukorekire. Tini askari, first do then ask. Abaweke uragieleta. Fanya kazi maswali baadaye. Anafanya kijesi. Weka huko gani tokwalia. That's the characteristic of establishment. Today, let's read the book. Hata kwalia muinuke muge. Ali ili andale hado athomire. Ando akero hado Pentecost ne marithina. Matthew chapter number 17 and verse 1. Na matuko matandatu mathirari. Jesu agitwara Petro na Jakubu. Na mũrũ wa nyina Johana. Akimakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Ate sikiza hapa. Hekiuria ndenda munyite. Jesu ari warutwo igana. 12. You will talk to me oh. Ari na rutwo 12. 12. Pastor Muriithi or Reverend Muriithi tathomera oya o. Oya Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana. Andũ igana. Andũ atatũ. Atigia igana. Atigia andũ. Kenda meku. Makenda matuikire mabibi na mabwana. Niwe wametete mari othe 12. No ni gwakinya handu kenda ndangima trust. They are disciples. But ni makinya handu mamenywo inyue haha mutigakira. Ona haha turi ona hunjia ya kwe handu kuri amwe matagakira. Kwa access even to come near. Office ya bishop. Na kuri makagaya haha. Na kuri matakagaya. Can I tell you something? Guy. Aruto 12. Jesu. I can know me aketa today and night. Manyuaga na odifei na maria gamegate. Nake. Monaga keriga cia makeriokie kuna kehonia gorukina cio jana itumu. But when he went to heaven, arora akiona oyo ni thina. Hii ni shida. Ijiri ndegethina mbere na andu aya. Kiria aria magaithie. Hakiaga no kuoya kiano. Hakiaga no ogotigirwo manto. Gitamba gikinde huraga na kio thithino. No gotigera. Oe hinya maita meri. Toreri shahoire. Ukandigera hinya waku maita meri. Jesu arakiona hatire mundu ngioya manto. Ona na maikurukire roho mutheru. Petro akehunjia ndongiri. Ithatu magetekia Ngai. No Jesu akinya matuini akirora kiona kawira gaka kahota kuharagana. Matuini akeja kobeni. Egereu vetting. Keja kovet. Nilionire Sauro. Modena zil ya kunyarira kanitha. Akemukinyira njira Damasiki. Akemutekemania. Kemugwira kira kereco maitho. Kemuria unyariraga na kifauru. Sauro. Akemuria ni we mwathani. Mwathani akirigwa menyate ni mwathani. No mugoithirio agoithirio. Na kumurikwa na tocia mucinire maitho na amenyirwo ni Ngai. Akirokira. Uthikwa Anania mukuru street nemo ya Jerusalem. River road ya Jerusalem. No gutonya mucio kwa muthuru etagwo Anania. Akohoere. Urute wira uria ngukuhe. Akinya kwa Anania igiriro guoko akianjia kuona. Akirothio hujie injiri. No hingure makanitha.
gutire muruto wahingurire kanitha Petro haria athire hanene muno ne Ethiopia hindi arumireire mundu wetagwo mundu muhakure muhabashi kuma u agicoka koroko ngiakinyira ni Samaria kuria akorire murogi wetagwo Simeoni akimugarura agitiga gucoka kuroga na agitiga muruma tondu amwirira mwenderie hinya ucio wa kuringa ciama nake akimura kirimu giki wecirĩtie thamaki wa Ngai ũkoragwo na mbeca mbia ciaku irora nawe mwene ũrĩ mũndũ ũcio akĩgwatha akĩiyũrwo Roho Mũtheru ũhoro wa Petro ũgĩkinya hau ũhoro wa Ciangi ũgĩkinya hau wa Jakubu na Johana ũgĩkinya hau wa mũrũ wa nyina Jakubu mũrũ wa nyina na Jesu kwanja andĩkĩte ibuku rĩmwe rĩa page ĩmwe only one chapter ona mũrũ wa nyina mwathani akĩgira kĩmũndũ kĩngĩ na kũu agĩkĩoya agĩkĩnengera manto kĩmũndũ kĩandĩkĩte mabuku New Testament 3/4 Neke mundu kau kioirwo kwa irathimo cianyu no mwage gutuika royo committed and devoted Ngai arecio agacirunyuguta itura cigathi na andu angi ciari ciaku ona mwanyu haha mawira maria murutaga ma moko makagayo ni ndereba cianyu makagayo ni house girl cianyu no ticena cianyu uciara irimo itheri until your estate will be managed by your house girl. Yogere tewe jokeria manto yakwa we ne jokeria sa James ni araga mani sa Herod ni araga yake thie. That's how it happens. Kindu kiari giaku look at me Miriam ugathomithia tukaire tukarega aku na ngiaingi hakaga mwana ungetuika mundu ate nginya mundu waku wa wira ukamuigaira ariwe tawecirie thirikari ya Moi kwari mundu wetagwo George Saitoti kwari Raila Odinga maoka mare kwari na ndumetagwo Godana uracha garugaro biro kero mare thirikari neo na mare na kako haha omiko magara kwari andu aingi biu no Moi muthenya wa kwigaya athuri acio othe atoire nao augire ningaangalia nikaona huyu kijana Uhuru Kenyatta kiria kiari kiao na niwe matoire mariaga nake na niwe matoire mathia nake matianeirwo yani aliroga tundu manto onago tuka president hede yo because the mouth of the king had spoken the guy became a president. Watch out niogo mwana yakehujia tiguito guto gotire bishop gogi geke ne kiondo gya kwene ndio kia bare yao geke gwa gwitu hari kwe kondo kware mwana wa muhunjio akoya uhunjia agetuika useless geke nyuguto geke goira. My son is a footballer ni ndi ndahura mubira ndanyitire goalkeeper they start 5 geikara oguo atene penalty shootout geikara oguo mubira ukiguthwo ngiroga na guku ugithie na guku hindi yo ngikuthanda nginyito no ndiokirire ndathire oguo no ni ndoirwo kuma kandutura ngioyo ni goalkeeper timu yo tugithi guthaka zone mwanake wetagwo Jona akanyita mubira ta nugu kurogira ta nugu re rugaga oguo akinyitaga ngeherio ngirongo koro de reserve twakinya karao ngeheo fare ya gucoka muci magithie Nyahururu na Nyeri rugano rugithire hau. There's no footballer in my family, even to the extended family, even where senator comes from, there's no footballer. But I have a son who is a footballer, a professional footballer, striking midfielder. Na muhoya Ngai muthenya umwe no mukarora TV ni cianyu muiga morata matwindi makwaya matwindi morata pushing for Gitahi it's a goal soon. Na kitu kitiare gya gwitu sa James ndirakwira nama iria ciaku no ciage gukaga ya oini na hagio kuona uhunjia kiundu kiu giaku kenyugutwa uguo ni Ngai uguo kegwa kanyanyaini. If your boys will not be royal, committed and
devoted, and loyal. They will not be established to the Father's kingdom. They will be na reke jamwire. Hey. Eno mwe gutira maikaraga wega ta mundu wa kugaya ithe. Kugaya ithe ukore wetheirwo. Ngaruia ukore ithukume. Eno no kwanjia kuria. Tareke menya hano akorire tigirwo ni ithe kana nyothe mwe hasora. Wacha nione mundu akorire buri na ngombe na ngari na migunda indo ciothe itha atenduri nyonia. Valentine ndo akorire indo. Let me see the hustlers, team hustlers. Tikiria wina kione kwihangia. Ngai mwathani hinga kanitha uyu. Ohingore renge wi mweru wina itonga. Oici wambio hinge chapter cokio cigaruranie baba. Ucitwe itonga ithame mwana wa hasora o riu. Hinga chapter ya baba. Hinga chapter no. Wambiririe ki. Andora makorire indo. Murata ko witagwo Elibo ajiraga metagwo Toto Kuta. Toto? Na Toto Kuta ni ndurika. Mano alikuta kila kitu. No akono Eunice ni kwihorithania urie. Wangari the same. My brother the same. The same. Monica the same. The same tiare de kwihorithania. Kwihorithania mzee Richard. Ati ginya ukinye haha. Ni wagirire kumenya. Ciana ciaku ciagirwo igakora. No ciage guka enjoy. Indo icio ka enjoy no mundu ungi. Like the disciples of Jesus. Mundu tare wa dudu yao. Paulo aumana nako. Na niwe wa uchejiria nene. And he was not part of disciples. Where did they lose the direction? How can you be with me, Kiama? For all those years I preached to you and become useless. How can I preach to you for those years so to take a prostitute? How can I give these heavy messages to you at the end of the day when you become useless? Washira, oketora nani miaka soke urire atia. You must be a fool. I know. Aturire ogwo Washira. How many years tumekuwa na wewe? Tumekuwa na siwezi potelea hivyo. Miezi ngapi miaka ngapi tumekuwa na wewe? Miaka mingi. Kama ngapi? Almost 16 years. Almost 16 years. 16 years na bado uko hapa ukifanya muziki. Ngai yako higura new chapter. May God take you, may God lift you. Otukata sho tu atoho. Miaka 16, odugate 16, arabu kirathimo kiria gigiaku. Gituike kathina goko kama e. Todo let me tell you. Mundu we kuhuthira mushinga, if you know how to use the bullet. I mean the gun. Mushinga waratha rithathi yauma he karima gakoragwo haha mwena gateaga kiano gikore kiu giaikia mushinga kigwaga haha thi ona muthigari ndoe kiagwire ha tiga mathiko-ine tumokaga guciungania ta imagine kiano kiria gikuaga rithathi kigwaga anywhere we menyerere giaku kiria kiari gikugwire gitikagwe kwa neighbor teukaga baba ni atengeraga no ithu tutatengerire baba ni ainaga ndio araugira njera mwana wa fungu aliomeraga no menye JJ mundu tuko JJ how you are my dad halafu si ni mambo tu vile kuna vienye am I teaching you? Are you getting something? Uroriraha you should not miss atamwatwaranire UK muriana acia giothe mena maundu mawe no we do anything utumaga aria mwathire nao ngeithia mamu wanyu na marua tena wera mami no ndirageria woriire hawe tacoke akiri thutha thaici ukirite uguo horerete uririkane form 4 started 8 andu mwarikirie nao tajia kumaturace macaria thire ku wangoi eko njeria thire ha kama une kiekaga karanja tatara we wiriti na ritia scale ya 1 to 10 weha ucoke ukuthukio rimwe ka nginya kibanda-ine giaku ndukarore giothe rora date of birth rora waciaritwo ri uguo menye wiha na kuma mwaka umwe nginya 50 kuma mwaka umwe nginya 45 ukaragwo ari kwambata wakinya 45 ni kwanjia guikuruka riu niyo kunjira kana we muikuruko-ini kana no urambata blessed are those bado no marambata he time yako gikinyana na kuhaso but above 45 ni guikuruka na guikuruka mundu kahitukite nginya mbirira-ini guthie chwing chiri toke chiri
kaba kwambata tondu wanjagia thi no guikũrũka nĩ direct nginya na thĩ atĩri ũgacokanĩrio kĩhũba and you are gone. Ndikĩra gĩtũma ndauga ũguo chamania maka ũguo no guo nĩ anjĩtie gũikũrũka mũtheri sandiko nĩ kũharũrũka ti gũikũrũka nĩ kũharũrũka. Ciarĩndĩ nĩ mtelemko wa usicheze hĩndĩ ya kwambata mũndũ akĩra kĩbao kĩa help ũtindĩkwo kĩambate. Kũharũrũka nĩ danger how the sharp corner ĩrorathi ũhũrĩte ũrorete mbĩrĩra-inĩ. Tarora kĩbandĩ wĩ warĩ. If you are above 45, think twice. What have you achieved? What are you struggling for now? What are you looking for? Where did everything get lost? Ni habugi yarekeirie mũriha. Ask yourself. Na nyinyi warembo. Nyinyi warembo, usicheze na maisha. It's only now. Na ũmũthĩ hana ũguo kũiyũria makaina kweruha na gũthakara. A time will come. Nyameno ĩno ĩkomera haha. Eno ecukĩte ũguo ĩgoka ĩgakomera haha. Ũkenete ũguo atĩ nĩ gũtheka ũkorio nĩ mũndũ mwarĩithe itũrarĩrio nĩkĩ tondũ hana tarĩ kũrĩra. And you wasted your time when you had time. Ndwaciarire rĩrĩa ũngĩaciarire. You joked around with your life. A day is coming. Ndĩra mũrarũgama ikona inyuothe mũkĩra kĩjeshi kũhe ndũgethaga ũkũnyita kĩ ũkĩre hakorwo hatarĩ ũkera mũndũ ndũnyite. Thaa ici mũrarũgama inyuothe mũrarũgama kwa mũthenya gũkĩra ũgeka ũguo wethe indo na wokĩra wambe ũkinye refu ĩno tarĩ kĩnyoni ũgĩkoya magũrũ ũguo marũgame biũ nĩ ta ndege ĩkĩharĩria raniwe nĩgetha yũmbũke. Wakinyukia maru makagambata ngari ya soda gĩcokia mũtĩ. Don't waste your time. Kĩũria nĩ gĩkĩ, get to my point. Agĩtaũ, let's get back to the scripture. Na matukũ matandatũ mathirarĩ. Jesu agĩtwara Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana akimakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya. Tawĩcirie aya angĩkenda matigwo nĩkĩ? Because their character, mũtugo wao, mũcene wao ndũngĩametĩkĩririe makonio hitho cia matu-inĩ. Some of you will never enjoy the abundance. Nogũikara kwa Ngai no mũhonoku, but the abundance we mũrutwo, but you'll never see or experience the abundance of his presence. Are you hearing me, Kesaya? I'm a disciple, but you'll never enjoy the presence of the abundance. Handu hatari adu. Na hau mbere yao akigarũrũka ũrĩa ahanaga. Igua, na kinya hau mbere yao akigarũrũka ũrĩa ahanaga. Na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa. Na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa. Nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Nacio nguo ciake ikĩerũha ta ũtheri. Ndangĩarekire yakenda makone ũguo tondũ matingĩamwĩtĩkirie rĩngĩ. Mangĩinũkire mauge ĩno nĩ ngoma. Tũkinyaga handũ akerũha. Ona rĩngĩ nĩ kĩmbu. Karigwa atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ straight. Ũthiũ wake twakinya koja nĩ kuuga mũciĩ. Ũyũ kana kambi. Tũthire na hau ĩ. Na koja ona kĩrĩa kĩnjĩkĩrire nganja tũthire handũ hatarĩ andũ. Na rĩrĩa harĩ andũ ndeka maũndũ maya. Nguo ciake ciahana ta ũtheri na ũthiũ wake wahana riũa. Niĩ rĩ koja hĩndĩ ona arahũma. Rĩrĩa nyonire ũguo nĩ ndacomoka. Nĩ Ngai wanginyia haha. Hĩndĩ ona ararora. Ikaimũkĩra ngenda goke hana ũguo. Nĩ aracenjagia. Nĩacenjagia. Nĩkĩo yakenda hangeenda na mmoja wao. Areta Petro, Johana, Jakubu, okay. Ngoro ciao nĩ acituĩrĩtie. Akamenya these are mature men. Devotion, commitment, and loyalty. He established them. Oh my God. Oh my God. He made them special. Mogo tora mumenaga andũ amwe nginya kwanyu mũciĩ ugage mami endete ng'ania witũ kũtũkĩra ng'ania nĩ mwende ti kwa andũ endetwo nĩwe weigire ta Petro na Johana na Jakubu akajia kũhokera maũndũ nĩ mũthee no ũkore baba wanyu agĩtigira your brother mũnini check book yake na we nĩwe mũkũrũ na wagĩrĩirwo ũcokie hakiri thutha mũrĩ anini
Akoro nwe mukoro no ria munini no watiga responsibility. Uria Ngai kiuria. Wakora mutumia na ciana inya na kiumagararira karia kanini. Urore mwana na niko kanini. Na koraga nginya mutumia ucio itura etagwo nyina wa kau. Akoro we nwe mukoro na mamu wanyu ndoikaine nawe, oikaine nyina waria munini. Ona thamaki ni wa Ngai. Chances are high. Chances are high. I say that may God make you an icon. Ngai aramugarura. Kwanyu itura kwiranagirwo nawe. Wetagwo ata brother? Jeremy. Jeremy kuma Nanyuki. Kuma Nanyuki. Muthuwe maga Nanyuki agoka kanitha. All they from Nanyuki. No nyende mamu wanyu kana itura hau hanyu. Hakiraniro heranagwo urathie ha akauga kero ni kwa Jeremy. May God make you an icon. Negetho tiga gutukore twerirwo haha ne mutungateri Morris wisdom. At some Christians are just billboards of Christianity. We are not billboard. Eradikito hari afara the Priesthood Fellowship na ndere yathoma na ithui. Na ndere haikira guku. Billboard yo ndere yathoma service haha. Some of you are billboards of salvation, billboards of Christianity. But you have never experienced the abundance. Todo rira mwathani renda guthi hari hatheru nduingitikirio oingire ni undu wa muceneneko ni undu wa ngoro njuru ni undu wa ngoro ya oiru. Atumia ndiraugire handu hangi oikaraga ngorofa ya kana na ni rona na me ngorofa ya thi ni manikite nguo ugacoka guko kanika cia kuiguru citiririe iria iro mathabuni na ndungithio eterere cio ciume wanike ciaku o muthukirie tu na gukororera iguru ugatua matathi. Akimoka maria riu agatahike ngorofa ya gatatu na nyitiriire ha amethe makagwa papa kinya tumia matare adafu oke mure utha nyanya cio tuko agathuma ukorido iguru hadi makagwa mai ukugomerana mai ni moka nyoro ni araruta wira nyoro ndahana ititu mai ni maingira na kena nyoro ni ingiria mai makauma gutahirira nigetha magakorwo namo magukorwo gitahika warikia we tukono thamaki wa Ngai ugo kuga andu magati nyoro ni ingiria mai na niwe urathuma njo tuku he wa matangi mo urira ni ire mai tutahirire ni ole tiga gokondo koikia andu makingira ciarindi you be left na andu madandika karisti makinyirira makoga ni mwekira bobo haha asa kama ambo yuko hapo siendi andu makaro karisti kumakaga nganga bathi hau ndiguthie mundu ucio gucoka urawothe tugwika ikurara cio iyo acio ni mwathani ona akiamenyaga akauga no hawa tisa horerai Jakubu Petro Johana twende Ngai aronjikira ithabu-ini riacio Ngai arondaraniria nacio ona we Ngai arogutaraniria na aria maraingira ageka atia na atiriri makiumirirwo ni Musa na Elija taigua oguo mwathani gitumi kia matige ni aramenya igoro ni riri hinguka Ngai ni aramenya igoro ni riri hinguka nathi naya kenda ni megwitigira kana macambio horo cio kana matura turi marima nigetha matikone the abundance na nigetha matika experience wega wa Ngai they were left alone no matina tika kutuka disciples kwa twena disciples shitare share experience the glory of God, the blessings of God, the presence of Holy Spirit no me hau ane waike kanitha no igoro rikihinguka pana hapo hutakuwa. You will not be part of it. Igoro rikihinguka na atiriri makiumirirwo ni Musa na Elija makiaraniria nake. Hey, harubore ni tonanya bere bururi wa matura muoyo and I love that song. Musa na Elija magiuka maumete bururi wa andu aria maturaga muoyo. Musa na Elija magiuka Najua at your time no koje thera boru werago bururi wa matura muoyo. Musa na Elija magiuka makiumirira mwathani hau ari atiriri tabai murore haha ginya Musa na Elija matingiokire mwathani atambite kugaruruka mwiri uyu wa nyama ohane riwa
nguo cia mundu cia kawaida cigarũrũke tondu ti uria oikaire oingĩraga wega-inĩ wa Ngai. Ona Ngai erire Musa ruta iratũ gũtingĩragwo ũguo. Nikio nginya mwathani no nginya acenjie tondu amati. Oh my God. Ningĩ na andũ atatũ haha. Let me have 3 people here. Let me have 3 people here quickly. Hapa. Yes. Aya atatũ rĩ. Ndathire nao nginya kĩrĩma-inĩ ũkaiha thutha wakwa. Amatigithania naya tigana ina cia ngĩkenda ũkai. Chaneni na hawa. Ni andũ awana na matiro monaga makira. Cikorora Facebook. Karai haha. Kokai. Makinya kĩrĩma-inĩ akĩmahaicia ngathĩ ya mbere. Ya kerĩ akĩmera nao ikarai hau. Haha hangĩ harĩa hatheru. Akĩingĩre wiki. Na akĩmereka mone. Akinya ho igũrũ akĩrũgama. Ũthiũ kĩgarũrũko kĩhana riũa. Aya magĩtigĩra magĩturia maru othe. Makĩrora makĩanjia kwĩrana ũrĩa nĩ Musa. Ona ũrĩa nĩ Elija. Nĩ macerera mũndũ ũyũ maumĩte bũrũri wa arĩa me muoyo. Ngai witũ arotũteithia kuonaga mabũrũri marĩa mandũ arĩa matũraga muoyo. Ũthamaki wa Ngai ona indo iria twahunjĩirio nĩ more wisdom at their treasures hidden in darkness. Ti mũndũ wothe ũkonio treasures icio. Not everybody else will see. Let's go back to our slogan. Commitment plus devotion plus loyalty is equals to establishment. Good. These guys are loyal. They are allowed to see. Akĩgarũrũka. Come on, let me come this side. Jamba ici nĩ loyal. Nĩkĩo iretĩkĩrio kuona. Ũthiũ wake ũkĩgarũrũka. Na Musa na Elija magĩũka moimĩte bũrũri wa andũ arĩa matũraga muoyo. Now let's read the Bible. Me hau rĩ mwathani akĩmatiga atamenya. Mwathani akĩmatiga agakorwo kana no marahoya. Nĩ ikũrũka kĩrĩma. Nake Jesu agĩcokia ũhoro akĩra. Nake Petro agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. Ũngĩkĩenda rĩ, nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ gũkũ. Kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. Tathikĩrĩria haha. Petro ena ndongorira etagwo commitment. Ndarauga nĩ tũgwaka. Ndarauga nĩ tũgwĩka harambĩ. Ndarauga Sir James nĩ agetia mbia. Nĩ aigĩrĩra mũrigo. Once andũ aya tũringagĩrĩria haha ruta matirĩ maigua presence ya Ngai. Once you get to the presence of God, ndũrabatara gwĩtio kĩndũ. You start feeling, I'll do it. Na ithono ici cirakwo nĩ Petro Constructors. Petro and Sons Constructors Company. Ona ndarauga nĩ maraka na Jakubu na Johana. He is saying, Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. Ũngĩkĩnjĩtĩkĩria rĩ, nĩ gwaka. Ti nĩ tũgwaka. Mũthenya ũrĩa ũkahutia the presence of the Lord, the day you'll enjoy the abundance of the Lord, you'll never be pushed to do anything. Nĩ niĩ gwaka. Hatirabatarania pastor sarũgame haha kuga nĩ rehe. Number 2, we ndarauga nĩ araka gĩake. Hea kĩa. We mũtirore. Hena kĩa Petro. Acha. Can you read? Ithono? Nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ. Kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. He gĩake. He is living for others. Mũthenya ũrĩa ũkahonoka biũ. Ndũgatũũra nĩwe rĩngĩ. You'll not be bothered about yourself. You'll never be selfish. Tondũ no tuka selfish unis ndũgaikara gũkũ thĩ mĩaka igana. You'll die. There is nothing to fight for. Nĩkĩ ũrarũĩra? Nĩ mbia. Nĩ mũthuri. Nĩ wendo. Nĩ wĩra. Nĩ promotion. You'll die. You'll surely die one day. Nĩkĩ ũra-exercise. Nĩ mũndũ ũthũire. You'll die. Ona ũngĩoya thĩ yothe ĩtuĩke yaku. You'll die. You'll surely be in the grave. Live for others. Nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ. Grace. No hota gwaka ithũnũ ithatũ. Sorry Monique. Ithũnũ ithatũ. Rĩu ũngĩtua gwaka ngĩaka kĩmwe kĩa Grace na kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩani ithatũ. Hatirĩ niĩ. Because people live for themselves. Ajora, don't ever live
for yourself. Don't go for yourself. Go for others. Because on what you will one day die. Yeah? Bishop JJ Gitahi lives for others. Is that true? I don't live for myself. Na nikitikaraga ha ganengera na kigongona ni atungatiria nini muno na pasa sani yo guo magikuihokera mathabahu. Ona nikimwajaga hati ati ndi busy. No. Jesu gwira daga guthie roho mutheru dagoka. Na roho mutheru agagoka mutigakura. You have to decrease yourself for others to increase. You have to absent yourself for others to be present. Come on. There is no success without a successor. I repeat, there is no a success without a successor. If you don't have a successor, you are a failure. You are a failure. According to modo guy, kama hauna murithi, dole modo ke kogaya we. Dole modo go after you. But the better way you rage. To do a failure, you better die right now. At nobody will come after you. Correct. Don't mugai. Zaweria at nobody. It is all about Zaweria. Now if you cannot groom Sophie, somebody else who will sing after you, you are a failure. You are a failure. I go to take care away. Wait a minute. Selina, you are a failure. My brother, you'll be a failure if you don't groom anybody. Nico, I can't go to Gita too. Na gotire mundu ukauga ndwanirio ni niko atuike murithi wako akurithi ohori waku angita mwega ni watu. You are a failure. Did you hear me? President Moi agekua atotigeire Uhuru Muigai Kenyatta. So Moi is a success because even today we feel him. He groomed William Ruto to what he is in politics. So we see Moi. When we see Mudavadi, all those, Nisia Moi siasa. Dinyore rather another issue. And a dear kind of Kagamodo Hana Moi, Okode, Atigira the Kamagwinji, one Amodoita Gamos Wako, Nimtoto Kisiasa Moi, Agamaruta Gabukuru, Arutil professors, I taught you the Kuru Media Madafu, Akamoto Deputy President, Vice President. He groomed the people, he made leaders to enjoy Mashiarama Moi. Moi is a success. No, you're right, no Kiraduza is a failure. He groomed nobody. Aliwaweka njera kina Ndede Nyoro kina Kichongwa wote alikipisha kila mtu. He didn't groom anyone. He is a failure. He is not a success. And I tell you pastors, Ketita, Sa, Mureidi, I koroya medutha anyu ni kumagutha mutu na mato kuruta guha mukauna muthenyo munega ko itare kuo na inyu ni mugathi mukora mutare hona kanitha ko hiko kahingo. Your success will be counted to how many people have you groomed. Ona nyamuruta kawera kwa county. Ona muruta ra thirikari. Even in the office, money, even in the office of the bishop, you can be sick, you can die. If there is nobody you teach or train, you are a failure. You are a very failed Kamba girl. Now may I bishop wa Kamba wenzako. Waziata, mwa. Kwa no wiper. Another big failure. Nemuranjigwa. Kutusi ni maregwa. Another big failure. What did you groom? Whom did you make? Ulitengeneza nani? Pastor moja wa Tanzania amenifurahisha sana, amesema hedera siana cia grade 1 PP1 PP2 ta in China. Mara fundithio guthondeka thana guthondeka thimo. Ciana citu na fundithio guthondeka scarecrow. Another failures. Another failures. Scarecrow agekatia nayo. Hedera arafundithio guthondeka motherboard ya computer. Mwana witu ni hedera ararwa tegetono ne kia maguru mana. Yake. Ale kia thukuru akajia gathatha ko ya itano age. Depression. Oro akojira te nginere chest na thorax for thoda ijeki ate ya thorax. What do I have to do with thorax? At an insect, complete metamorphosis. Ya insect.
grava pupa. So yatuka ndo atierue. Nasaidia na nini? Another failure. Another failure. Another failure. You know this is what happened. This devotion na ogu ameka negu hahanekire. Todo Jesu acoka kirimaine agioka makorire toro. Exactly. Amakorire toro. Akemoria terere. Okirai muhoe. Agicoka ringi metoro. Jesu akiumana na kumera ngoro ni endai. No mwiri nduri hinya. Kirogamai. Ngoro ni renda. No mwiri nduri hinya. Akirekanira nao thomera hau ha mwico uria muona. Athomera ri. O akiaragia ri. Hagiuka itu rekengu. Hagiuka itu rikimahumbira. Ta imagine. Rikimahumbira itu. Na atiriri. Ugamba ukiuma itu-ini ukiuga atiri. Uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno. Ningenaga muno niwe. Muiguagei. Thie na mbere. Nao arutwo maigua uguo. Makiinamirira. Magiturumithia mothio thi. Metigirite muno. Mainainete muno. Nake Jesu agiuka. Akimahutia akimera. Ukirai. Na mutigetigire. Nao matira maitho mao. Matigana kuona mundu. Mationire mundu Musa na Elijah mathire. Tiga o Jesu wiki. Thie na mbere. Na akimera atia. Na riria maikurukaga makiuma kirimaine. Jesu akimatha. Akimera atiri. Tigai kwira mundu ona uriku. Mutikere mundu ona uriku. Undu ucio muona. Kinya hindi ria muru wa mundu akariuka. Oime kuri aria akuo ri. Hindi yo mukaria ndeto icio. No thaa ici kirai. Oguo qualification number 1 yari andu ni custodian of informations. Tuona watu kwanza wanakaa nyuma yangu. Hii shida. Another failure. Ndiri ungikira. Kaja korota na kioro. Ona tutiko to horite kona haha. Tare thimu-ini haro. Ongo makanitha umuthi. Pastor ndakagarurukire utheri uthi wa hana riua. Nako njira no makete atia ku nguo. Ngoiko hana go theri. Arabu hoka tuthuri tukuru tweru. Twina nderu na kamwe atwirire ati ni kwa Musa. Nawe ndugakire mundu to ni ngwire ndikere mundu nawe tu ndera. Hoja kaugwa mundu akwirana nawe tu ndera ndeto icio. Ni ndeto icio ndiuma njari nawe tu ndera. Na akio ciirago cio ngakamura no menye. Nowe ndera. Akio cio kauga na ndeto icio ni cia kamburi itigakira hau nawe tu ndera. Ikauma hau igathi icio nawe tu ndera. Tugikinya hwaini. Cieweteithie. Okay, ikeno. Mwathani na menyaga aya nia. Hinga kanua gaku enjoy presence ya Ngai. Thambia ngoro. Gitumi kia Jesu kweruha ni athambie ngoro. Kwambata na rutwo kirimaini ni haria mufia atwiraga ambatiai ngoro cianyu. Na ithuĩ Kristiano tugacokia ni tuciambatitie kuri Mwathani. Amen. Ambatiai ngoro cianyu ona inyui. Ungiambatia ngoro nduri hingo ngicire mentality ta arutwo aya ngikenda. Can you imagine 9 disciples mationire ona matiaiguire nginya rĩrĩa Jesu ariũkire akiambata nĩrĩo amamaheire rũgano to merito matikarie nginya akambata. Make sure nĩambata nĩrĩo mamerire kai tũmũhe ũhoro. Nĩ hĩndĩ mwatwagire. Hari ka hĩndĩ tũtarĩ na inyuĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ngoro yaku. Pastor nisome John chapter. First of all, read for me Mark 5. Mark 5:37. Na ndari mundu etikiririe matwarane nake. Tiga Petro na Jakubu na Johana. Igua ringi ningi. Tacoka 36. Athieko.
nake Jesu atekũria ũrĩa kweranwo akĩra mũnene wa thunagogi atĩrĩ ndũkamake no gwĩtĩkia wĩtĩkie na ndarĩ mũndũ etĩkĩririe matwarane nake tiga Petro na Jakubu na Johana ũrĩa mũrũ wa nyina na Jakubu tathikĩrĩria yaha na Johana ũrĩa mũrũ wa nyina na Jakubu, all the same people. Muthenya ũrĩa erwo kairitu ka Jairo nĩ gakua oka na arutwo 12 na kĩrĩndĩ kĩmũrũmĩrĩire, no makinya nja kwa Jairo era andũ othe kinya hau mũtikahĩtũke. Petro, Johana, Jakubu, why? Nĩo meyoneire Kariuki Kiriukio Ngai na arĩko Pastor Sato akinya hau atĩ mwathani ararenga ũguo akarenga hua akauga aya matirakĩra haha wa mũthũngũ na Kezia na Ng'ambathi ngia the rest Biblia mabwana. Loyalty. These guys were so loyal. Makorotuli loyal. Yoko inagira andwe. Yotora irare kireko. Akorogamirira mohiki. Turo guthitha wa mohiki meneo. Wekirete buti karaiha undu tangikuo ni nduthi. Toro ngeruta rucuhere haha ni ruhuho. Rogamire hiki ugo ina butu irambata ugo tari Kenya hau. Uguo. Mohiki tayo. No gaida kale ka enjoy the abundance. God will never allow you. I say even to the full glare of camera, God will never allow you. The characteristics of entering and enjoying the abundance in the presence of God. No ginya wete kire gucenjia ngoro na attitude. No koro wi mundu loyal, committed and devoted. Petro was ready to use his money. I there be a shake. Akegithunu. Ni kana me haha. I'll do it myself. Diretera ile koigwa project ino mundu ugite. Pastor ada be sigana. Milioni 1 okay. Tigana mundu mu ureke to hunjiri. Tigakuya matha ma bishop. Yeah, well, that one I'll do. That one I'll do. And if they can, I have people who can. But matire makinya. Ni wale kenda. Wako kwa hesabu ya wale kenda. Bado hajafika kwa hawa watatu. Agokuago. You know, a man of my status, sometimes we don't drive. Unless you have something private. Nare mudu tani. Tutikuago ne materfa matonua. Hada fada dekete gari anathi mu ngaigua githeka. Father kanona turaria nake kinya ngano na nderfa nake. Twarithe tu. Yani ni arathekio ni thimu ciakwa. Kimuria niki kiraguthekia we. Nene ogua rera mundu ucio. Twacoka apa kigari jakemura hesafi. Wambe uthie ni ndigwita. Uhoro wathireire ha. Unajifanya aje urathikĩria thimu ciakwa uthekagio niki? We kazi yako ni kuni drive. Na kule ninaigio usinifuatafuate. We kazi yako tufike pale tunafika geuza gari kae kama inatoka. Gari sasa simu stika kwa ilorete kule athire. Siko kugura nayo ikaire. Anything can happen. Ane kuumira riu.